My life ndĩhana ũrĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo. I thank God thaa ici Ngai nĩ andeithĩtie, he handũ ndagũrire gaburoti. Oh, okay. He handũ O ndagũrire. gĩcicio kĩo kĩu. Ĩĩ, o gĩcicio kĩu. O gĩcicio kĩu he handũ ndagũrire gaburoti nĩ ũndũ wa andũ arĩa andũ arĩa manyitĩrĩire. Rĩngĩ mũndũ andũmĩire ciringi yake ĩmwe, igĩrĩ, he handũ ndagũrire kaburoti. So nice. Rĩu niĩ ndĩ haha kũmũcokeria ngatho Ngai ũrĩa ũtũire arathimanaga, atũũre amũrathimĩte, na Bibilia yugaga mũndũ wothe ũkundanagia tũmaĩ, o nake nĩ agakundio. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya, ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri, nĩo twĩtaga diaspora. Na karibu sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV once again, harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya na diaspora, na we wothe ũtũrũmagĩrĩra harĩa hothe ũrĩ, twacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria nĩ gũkorwo ũrĩ mũtwĩroreri witũ, na twĩna tabarĩra njerũ ĩrĩa tũngiuga nĩ ya ica ikuhĩ mũno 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 makĩria, na one of the episodes nĩ iranĩte kũrĩa YouTube. Ũngĩhiũka YouTube nĩ ũkuona twĩna tabarĩra njerũ mũno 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 makĩria. Imwe cia tabarĩra iria tũrakũrehera, imwe nĩ cia gũgwĩkĩra hinya, ingĩ cia gũkũmĩrĩria, ingĩ cia gũgũthekia, ona imwe cia gũkũririkania tũmaũndũ wagereire na ũkĩhĩtũka, na rĩu ũmũthĩ ũyũ ũtũririkanaga ũgatheka ũrĩ wiki. Tũmwe twa tũũndũ tũu nĩ twĩgiĩ wendo, na nĩkĩo tũrĩ na tabarĩra ĩretwo Ũrĩa Twamenyanire. Nĩ tabarĩra ya maũndũ megiĩ wendo, na nĩ program ĩra feature maũndũ marĩa hihi ũrĩa mwamenyanire na mwendwa waku, tũmaũndũ conde tũrĩa twekĩkaga hĩndĩ ĩyo. Rĩu macio mothe nĩmo tũrahota gwĩkaba thĩinĩ wa part ĩyo ya ũrĩa twamenyanire. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩna rũgano ũngĩenda tũkabe rwaku na mwendwa waku ũrĩa mwamenyanire, rĩu no ũhũre 0798 008 008, 0798 008 008, wandĩke ũrĩa twamenyanire, nĩ tũkũmenya nĩ tabarĩra ĩyo ũrenda gũkorwo wĩ featured, na koguo ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Aya, tume hau tũthiĩ rĩu kũrĩa mwena wa Daya Pwani, Malindi. Malindi nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno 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 makĩria, na nĩ kũndũ ngwĩciria mũndũ wothe araigua na erirĩirie gũthiĩ, na koguo nĩ ũndũ wa ũguo tũra introduce andũ a kũrĩa diaspora. Tũtiĩrĩgaga kana tũtiĩrĩgĩte kũmenderia kũrĩa Malindi. Ĩta njĩra ĩmwe ya kũma introduce kũrĩa Malindi, tũramethera project yao ĩretwo Daya Pwani, Diaspora Pwani Project, ĩrĩa nĩ project ya mbere kũmarugũrĩria kũrĩa Malindi, na ĩ hakuhĩ mũno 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 makĩria na barabara, tondũ ĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town. To ũguo tu, ĩrĩ mita 100 kuma Salagate Bypass. Ũguo nĩ ta kuga atĩ ĩmo nĩ ĩmwe ya project ĩrĩa tũngiuga prime mũno twanaya kwendia kũrĩa Malindi. Nĩkĩ? Nĩ tondũ one, mũndũ ũrĩa wĩ diaspora, aingĩ ao nĩ maremagwo nĩ gũka kuona project ici, no me interested, na koguo tũkamacagũrĩra handũ harĩa hega biũ ha kũigithia. Wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona Salagate Bypass, barabara ya rami, nĩ kũndũ gũthaka mũno makĩria. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100, tũrendia 150,000 cash, tũgacoka tũgakũhe ihinda rĩa mweri mũgima. Yani nĩ ũguo, nĩ cash, na cash yugaga ũguo nĩ kũrĩha hau hau, no cash ĩyo tũgakũhe ihinda rĩa mweri ĩmwe, mweri ũmwe ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha. Ũguo no ũrĩhe na installment igĩrĩ kana ithatũ thĩinĩ wa mweri ũmwe na ũrĩkie kũrĩha, na koguo no woe makĩria ma mburoti igĩrĩ kana ithatũ. 50 by 100 in size, 150,000 cash, title inclusive. Andũ nĩ megũtwarwo site, barũthi, nĩ megũtwarwo na ndege. Mũgũnda nĩ gũthira ũrathira. Wona wathira, expect a call from us, ũtwĩre no ũkwenda tũtware, ĩkorwo wĩ kũraihu, tũtware mũndũ wanyu akuonere, athiĩ na ndege na acoke na ndege. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega mũno makĩria. Ngwenda ũgũre namba ici nĩgetha wĩtie mabu, ũbook, na nĩgetha ũke wone kĩoneki kĩnene mũno mũno makĩria kĩrĩ harĩa Chakama, hetagwo Chakama, thĩinĩ wa Daya Pwani Project. Rĩu rĩ, tũraria ũhoro wa 50 by 100 na tũiga nĩ 150,000 cash. Hũra namba ici 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721, 0720 203 721. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Kiumia gĩkĩ, weekend ĩno ĩroka, nĩ tũratwara mũndũ gwĩtwo Charles Kamondo. Nĩ ũmwe wa arĩa maragunĩkire na gũtugwo nĩ Maryland Realtors Limited na kĩa kũrĩa thĩinĩ wa Daya Pwani. Hamwe na acio nĩ Pastor Ngaruiyo, nake nĩ aratugirwo, kanitha wake nĩ ũratugirwo na kĩa kũu Daya Pwani. Ona niĩ ndĩrĩ mũtuge na kĩa kũu, na onawe kwĩna cia ithano ũngĩhotanĩra na njĩra ya kũigithia kũrĩa Daya Pwani. Kĩhũre thimũ icio nĩgetha tũcire maingĩ megiĩ Daya Pwani. Rĩu ĩrathira kũrĩ ũrĩ pati ya andũ arĩa megũkorwo makĩigithia kũ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mahinda-inĩ maya, nĩ ngwenda no gũkorwo kwanyu nĩ hwaĩ-inĩ, kũrĩa kũngĩ nĩ rũcinĩ, kũrĩa kũngĩ nĩ ũtukũ, no rĩu rĩ, nĩ ngwenda gũkaribicĩra mũgeni ndĩ nake gũkũ studio citũ. Nĩ ũmwe wa ageni arĩa twanakorwo nao. Na korwo no ũririkane, rũgano rwake rwarĩ rũgano rũritũ mũno, rũgano rwarĩ rwa kĩeha, tondũ kwao kũrwaragwo kana kwarwaragwo mĩrimũ ĩrĩa ĩgwetagwo andũ makainaina, mĩrimũ ta mũkingo, mĩrimũ ta cancer. Nĩ gũkuĩte andũ 9 thĩinĩ wa bamĩrĩ yao na maũndũ mangĩ maingĩ mũno mamaumire thutha. Etagwo Susan Nyambura. Karibu sana, Susan Nyambura. Thank you so much. Gũkũ gwa Barothi wa Thayũ TV. Geithia mũroreri wa Barothi wa Thayũ TV kũhetũkĩra kamera ĩno. Ũhoro wanyu mwĩroreri, marĩtwa makwa nĩ Susan Nyambura Kamau kuma Nakuru County, Moro, handũ hetagwo Mona. Mona. Moro mwatũkĩrie kĩ, Nyambura witũ? No riũa. No riũa. Ah, that's good. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, twĩrĩgaine o kahinda we, maũndũ maku makoretwo mahana atĩa? First reke nyambe njokerie the Almighty God ngatho, tondũ ndĩ haha nĩ ũndũ wa tha ciake. Nĩ aingĩ mũno me wodi, angĩ me njera, angĩ me mocarĩ, but niĩ Ngai nĩ anduĩte matigari make. Ndĩ haha kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno mũno. Ta reke hihi na before no gĩkinyĩte hau rĩ, wambe ũtwĩre wokĩte gwĩka atĩa hĩndĩ ya, tondũ ti andũ aingĩ magĩkuonire, no kũhe mũndũ mũgeni wĩingĩrĩte thĩinĩ wa channel itũ na nĩ ekwenda kũmenya Susan Nyambura nũ na oimĩte kũ, as per se rĩu ka history kanini ga kũrĩa umĩte na kĩu twarĩtie, nĩgetha ahote gũ connect. Mwĩroreri, ndokĩte gũkũ kahinda gathiangu makĩria ma mwaka ũmwe na kĩndũ. Ndokĩte ndĩna maithori maingĩ mũno mũno mũno, ngĩrĩrĩra bamĩrĩ itũ nĩ ũndũ wa maũndũ twageragĩra me ruo na me magigi. Na nĩ ndokire ngĩrĩrĩra baruthi na akĩnjĩkĩra online-inĩ, na nĩkĩo rĩu ndĩ haha gũcokia ngatho. Ndũratũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ macio twaririe? Gwitũ, mũciĩ gwitũ kwanyikoragwo kwĩna mĩrimũ ta HIV, cancer, kidney failure and clot. Mĩrimũ ĩyo mĩnene mĩnene mĩnene, of which tũtoĩ kũrĩa yaumaga, but rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, nĩ njũĩ nĩ mũnyitĩrĩire na mahoya maingĩ mũno, mĩrimũ ĩyo ndĩkonekana rĩngĩ thĩinĩ wa mũciĩ witũ, na acio matigarĩte megũtuĩka matigari, na Ngai amateithie magakua gĩkuũ gĩa ũkũrũ, no ti kĩa mĩrimũ ĩyo. Na nĩ ũigĩte moruzĩte andũ 9? Ĩ, twaruzĩte andũ anana. Anana, that is. Anana. Including my mom, my two sisters, my brother, my niece, my nephew and one of my brother-in-law. Okay, rĩu koguo maũndũ macio matũmaga hihi andũ makua kwanyu, mĩrimũ ĩyo yothe, nĩ mwahotire kũma sort out kana kũmenya kĩmũrĩi? At the moment tũtirĩ tura manage kũma sort out, but through video ĩno ndarutire, nĩ ndahotire gũthiĩ beyond na kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa mũciĩ. Rĩu on the other hand, ndĩ process-inĩ ĩyo nĩgetha fulfill maũndũ marĩa, tondũ ndamenyire gĩtũmi nĩkĩ. Okay, rĩu koguo thaa ici mũkinyĩtie ha? Thaa ici tũkinyĩtie tũrĩ o process-inĩ. Ndokire kũmenya nĩ the cause yaumĩte kwĩ my mom and my dad and cũcũ witũ ũcio waciarĩte my mom. Rĩu twĩ process-inĩ ĩyo. I think Mũgĩkũyũ augaga ndika Charity begin at home. Ngemi ciumaga na mũciĩ. Rĩu twĩ process-inĩ ya gũcoka na kũu, of which nĩ twĩkĩte, no hatirĩkĩrĩirie. Rĩu tũre nĩ ũndũ wothe wĩkagĩrĩrio nĩ mbeca, ũndũ wothe nĩ mbeca. I think we have of it, but nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, Ngai angĩhutia mũndũ kana mbeca cionekane, nĩ ndĩramenya nĩ tũkũrĩkĩrĩria. No rĩu macio nĩ maũndũ marĩa tugaga ma mũciĩ. Ĩ, macio macio ti marĩa tugaga ma mũingĩ. Ĩ, macio nĩ ma mũciĩ, macio nĩ ma mũciĩ. Rĩu ũreciria hihi nĩ ũkwenda gũka gũcokia ngatho? Ĩ, rĩu ndĩreciria nĩ ngũka gũcokia ngatho. First ndaruta video ĩno, ndaremirwo kwamba nĩ gũka gũcokia ngatho. Ndaruta video ĩno, nĩndagereire ihinda iritũ mũno mũno. Maica makwa na maritũhire maita 10 ma ũrĩa maritũhĩte mbere ĩyo. Ngĩcemania na andũ a kũhũra mahiga mĩena yothe. Nĩ weruta nguo mũno, nĩ waruta family nguo, weka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega, maũndũ ta macio ũguo. Ndagereire ihinda iritũ mũno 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 nginya Wahotire kũhandwo atĩa ũndũ ũcio? I think Ti andũ othe magĩkenaga hĩndĩ ya mũndũ expose, na mũndũ expose aga nĩgetha hihi ngoro ĩhone, nĩgetha one anja, one ũtheri, ahoe ideas, no andũ aingĩ matiakenire. Ĩ, andũ aingĩ, actually andũ aingĩ matiakenire, especially my niece. Rĩngĩ kũrĩa sister ciakwa cikuĩte, brother ciakwa citia, my niece and my nephew aimwe matiakenire, maybe up to day. But ihoya rĩakwa, Biblia yugaga ũkĩamba gũthi kũruta sadaka, wambe ũthi ũiguithanie na ũcio mũhĩtanĩtie nake. Niĩ hakwa nĩ ihoya rĩakwa, angĩkorwo nĩ ndamũhĩtĩirie nĩ ũndũ wa video ĩno, niĩ hakwa nĩ ndĩrahoya ũrekeri, tondũ mũndũ angĩremwo nĩ kĩoho nĩ gwethete ethaga ũteithio. Niĩ hakwa nĩ kuona ndonete nĩ tũthirire mũno, maũndũ maya nĩ maingĩhire mũno, na nĩkĩo ndonete rĩu, to nĩ ngeririe maũndũ mothe, ndageretie kũhoya, ngageria kũruta sadaka, gũtirĩ ũndũ wa wakaga out. That the reason rĩu nĩ ndonire njĩra njega nĩ kuga mbu nyone andũ mekũmĩamũkĩria atĩa. Rĩu koguo niĩ hakwa ndambire ngĩhũrwo mahiga maingĩ mĩena yothe, ndahũrirwo mahiga, no he ũndũ ũmwe wacokeirie ngoro yakwa ngatho na ngĩcokeria Ngai ngatho. To my sister Veronica and Shiro, nĩ marũgamire nani mũno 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 mũno. Acio nĩ manjĩrire onako nguo ĩkũrutwo na tuone kĩhonia, reke cirutwo ciothe. Ũguo o nĩ monire faida Ĩyo ya ũrĩa wekire. My sister Vero and Shiro, acio nĩ mani supportire mũno, makĩnjĩra, "Susan, kũngĩkinya ũkũruta nguo ici na tuone kĩhonia rĩ, we are ready to support." Rĩu koguo hau nĩho ndambire kũigua ngoro yakwa nĩ yacoka thayũ. Rĩu hau nĩho ndahotire, arabu Ngai nĩ wamenya Ngai nĩ watha nyingĩ mũno. Ngai akĩhe knowledge ĩyo na wisdom ya kũhota kwĩgita, to tigarĩ Ngai ndingĩahoti, to actually ndakinyĩte handũ ngaigua biũ biũ rĩu niĩ onanga to wambe ũmenye kũrĩa ndarutaga wĩra wa nyũmba, mamenya wĩ HIV ũhanaga rĩu nĩ waregwo. Actually nginya ibarũa iria ndonaga ciambire kũhana nĩ ciathira, thimũ iria ũrahũragĩrwo nĩ ciathira, mũndũ ũrakũgeithagia. Niĩ ndiũĩ video andũ mamĩonire atĩa, ndiũĩ yonirwo atĩa. Arabu nake arĩa nĩ ndikuga andũ aingĩ amwe nĩ manyitĩrĩire na mahoya, na angĩ makĩndeithia na mbeca nini. Na mbeca ici nacio rĩ, niĩ ndiũĩ nĩ gĩ spirit kĩrĩkũ gĩacibuatire. Kwanza ngĩcemania na mũndũ njũĩ wa kuma Moro, ndikũmũgweta, nĩ mũndũ njũĩ. Kamũgweta. Akĩnjĩra nĩ arenda mwana wakwa athome language of Germany, na nĩ ũrona kĩu nĩ kĩndũ Mwanake ũrĩa waigaga ũmatigĩte maikaraga kũ? Njikaraga nao rĩu. Nona mwana akĩingĩra kĩrathi kĩa Germany, na ũndũ ũrerwo ũingĩre Germany rĩ, nĩ tũbeca tũrĩa ũrĩhe, tũcoke rĩu twarĩhwo ningĩ ũkĩngerekanio. Rĩu koguo video yarĩ na haro nyingĩ mũno, ndia understandire, no ndarĩkirie kũmenya hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũkwambararia rĩ, nĩ ũgeragĩra mwaki-inĩ mũhiũ mũno mũno mũno. Rĩu ndiamenyire, but Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi, tondũ in the book of Jeremiah 29 verse 11 yugaga na mũbango ũrĩa ndĩnaguo nĩ mũbango mwega igũrũ wa mũtũrĩre waku, mũbango ũtarĩ wa gũgũconora. Koguo ndacemanirie niĩ hakwa na rĩngĩ ngĩcemania na andũ, nĩ ngũgũthomithĩria ciana, nĩ ngũgwĩkĩra, but hatirĩ promise ona ĩmwe ya fulfilirwo. Arĩa maheire promises rĩ, gũtirĩ ona ĩmwe ya fulfilirwo, but ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi. Rĩu niĩ ndĩ haha gũcokia ngatho, ndĩ haha gũcokia na Rĩu personal condition yaku ya mwĩrĩ hana atĩa? Rĩu niĩ nĩkĩo ndĩ haha, niĩ nĩkĩo ndĩ haha kwamba gũcokia ngatho. First, brother ciakwa, ndana brother ithatũ cianyuaga ũru mũno, andũ ũtangĩendire nginya gwĩtanio nao. Ngai akĩmateithia, erĩ makĩhonoka na makĩaga kũnyuaga. Ũnona ũcio nĩ ũndũ Ngai anjĩkĩire, rĩngĩ kũgera mahoya marĩa ndahoeirwo nĩ andũ. Brother ciakwa nĩ ciahonokire, koguo ndĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Rĩu kĩu no kĩrathimo, tondũ ona kwaga kũnyua, it's a miracle, it's by the grace of God. Ndikuga nĩ mahoya kana kĩ, niĩ nguga nĩ tha cia Ngai tu. Ngai tu nowe wanyitire mĩmero ĩyo akĩmĩnina nyota ĩyo ya njohi. On the other hand, niĩ hakwa, niĩ health yakwa ndithiĩte gũthimwo bara, ndĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Ndĩ hau hĩndĩ ĩyo rĩu hũrĩtwo mahiga, rĩu nginya ngarigwo ngũrĩra kũrĩ. Wĩra nĩ njagire rĩu gĩa biũ wĩra, rĩu ũgĩkinya ndũrona wĩra. Nona ndiũ andũ maiguaga rĩtwa HIV makaigua atĩa, ngĩhana nginya gĩbarũa ndiretĩrwo rĩngĩ. Wathi kwĩ mũndũ akwĩra, ndĩrona ndĩraku nĩ ndĩrona nĩ ngũĩ familia mũno, ũkamũria atĩa, ndĩrona ta ndakuonire video-inĩ, ndũrĩ HIV, ũkũheo gĩbarũa mũthenya ũcio. From there Waheo rĩngĩ? Ndũkaheo rĩngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ ndaiguire ngoro yakwa ĩinamĩte biũ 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 biũ, ngĩigua biũ biũ rĩu ona mũtũrĩre ũyũ, angĩkorwo aya nĩo ndĩrakaĩra na nĩo rĩu hũrirwo mahiga gĩa biũ rĩ, ona ngona njĩra njega ona kaba wehere mũhuro ũyũ wa thĩ. So he hĩndĩ Ngai ekire miracle ya mwĩrĩ wakwa, God himself. Ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ Nakuru Prayer Center, ngĩthiĩ Heavens Gate. Na ndathiĩ Heavens Gate rĩ, he mũndũ wahũrĩire thimũ, ũrĩa ũhũragĩrwo nĩ mũndũ ũkamwĩra reke njuke ngarie ngũhũrĩre thimũ. So ndathire ngĩrĩha room kũu Heavens Gate, ngĩrĩha thikũ 7. Rĩu ngĩthamba ngĩthiĩ. Mũndũ wothe wanathiĩ kũrĩa Heavens Gate, me mũgũnda mũnene mũno, more than 70 acres. Koguo no ũthiĩ ũkahoere kũrĩa kĩrĩma igũrũ kana no ũthiĩ kũu garden. Na tondũ ndakinyĩte mathaa ma thaa 9, ndathire garden na kũu thĩinĩ. Rĩu niĩ ngiuga hũrĩre mũndũ ũrĩa ndarĩ hũrĩre rĩ, ndiũĩ nĩ atĩa gwathire, thimũ yakwa ĩgĩthira network biũ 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 biũ. Na ndĩ hau ũguo ngiuga reke ndĩmwandĩkĩre ka message nĩgetha itanambia mahoya rĩ, hatigakorwo hena ũndũ tũrahĩngĩcana nake. So niĩ ngĩciria nĩ ndatũma ka message na nĩ egũthoma, rĩu ahũre nĩgetha nyambĩrĩrie mahoya makwa. Na ndĩ kũu Ngai nĩ anjĩkĩire ũndũ itarĩ ndetĩkia nginya ũmũthĩ ũyũ. Ngai nĩ hau nĩho ndetĩkirie God is a healer, our God is a healer. Nĩ ndatũrĩte njĩrĩtwo nginya ndĩna throat infection. Ona ndamakire mũno ũkĩnjoya video ngĩaga gũkorora. Ndatũraga ngororaga, kĩkorora kĩarĩ kĩnene now and then, now and then. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ndathiĩ kũu ũguo rĩ, ndatũrĩte mũmero ũyũ ndatũraga njiguaga ũkĩwaca. Ndathiĩ ngaheo, ngerwo ndĩna throat infection. Rĩu koguo ndatũraga na ndawa. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ too emotional, ndingĩahotire kuga. Rĩu ndĩ kũu ũguo ngĩigua reke njĩke praise and worship nĩgetha at least mũndũ ũyũ akorwo ahũrĩra thimũ ndĩkanihorie thimũ. Rĩu ndeho hĩndĩ ĩyo ndĩreka praise and worship rĩ, ndaiguire ndanyitwo nĩ ũrĩ waigua tarĩ thitima ya kũnyita ũguo. So ngĩkorwo ndĩ powerless, arabu ngĩambia gũtahĩka. Koguo na ti gũtahĩka kwa irio, tondũ ndiarĩte a whole day. Ndambirie gũtahĩka matahĩko ma makorora maingĩ. Rĩu nginya hĩndĩ ĩyo nĩ ngomire thĩ, rĩu ndĩ so powerless na hakiri ciakwa cikĩnjĩra ũngĩthiĩ Heavens Gate mũndũ, you are not supposed kũhoerwo nĩ mũndũ kũu, ũthiaga kũhoya na Ngai waku, ũthiaga na mabataro maku. Rĩu ndĩ kũu ũguo hĩ ngĩkorwo ndĩ too powerless. Rĩu nĩguo ndaiguire, ngaigua ngoro ĩranjĩra ũkĩra tu ũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo ndirikanaga pastor ũrĩa warĩ kũu nĩ Pastor Mwando. Ngiuga reke thiĩ ndĩmwĩre niĩ njaigua ũru, either ahoere kana mani release njoke na mũciĩ. No ndatuaga gũkĩra ngagũithio thĩ, no ndiũĩ nĩkĩ kĩangũithagia na ngatahĩka mũno. So in my mind ndiamenyete nĩ deliverance Ngai aranjĩka. Na ngĩtahĩka ihinda inene mũno, ngĩigua biũ biũ rĩu nĩ nyũmithirio. Na ĩ hau ũguo ndakomete hatiarĩ mũndũ, afu onakorwo nĩ harĩ na mũndũ, o mũndũ kwĩ business yake. Later on nĩguo ndacokire ndaigua, ndaiguire tarĩ kĩmũrigo ngũigĩrĩirwo ũguo, rĩu nĩ kĩeherio. Ngĩigua biũ biũ rĩu ndĩ free, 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 free. Nĩguo rĩu ndacokire ngĩhũrĩra pastor thimũ, ngĩmwĩra ũrĩa ngũigua, akĩnjĩra that was total deliverance. Tũmaĩ tũrĩa ndatũraga natuo, gĩkorora kĩrĩa ndatũrĩte nakĩo, even my body, ngĩigua rĩu I'm healed. Yeah. Wow. So kuma hau? Nĩ kumania na hau no mũtũrĩre gũkazana naguo haha na harĩa. Ciana ciakwa nĩ cirenderea na mathomo kama kawaida. So at least ũmũthĩ ũyũ no wĩre Ngai? Mũthĩ ndĩna ũndũ wa kwĩra Ngai thank you. Nĩ ũmuonete. Ona ũngĩaga gũkorwo hihi ũgĩtarĩria atĩ 100% ũrĩa ũmuonete, at least na tũũndũ ũngiuga ũgunĩkĩte natuo kuma hĩndĩ ĩyo. Sure. Alright. So thengiũ mũno makĩria, Susan. What happens in life nĩ atĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩ ngathĩ, na o ngathĩ kana o gapati ka ngathĩ nĩ ga bata thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ hĩndĩ ĩyo warĩ mũndũ ũmwe frustrated mũno, nĩ wakuĩte ngoro, nĩ wonekaga, I mean, he hĩndĩ mũndũ akinya stage ingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkonekana hatirĩ ũndũ ũtigĩtie. Na unfortunately ndakĩmaka tondũ wagĩthiĩ ningĩ wagereirio kĩũndũ kĩritaritũ before hihi ũkinyĩte hau kũraha mawĩko ma Ngai, no wamba wagerera kĩũndũ kĩritũ. But harĩ ũndũ ũmwe njugaga, nĩ wega gũcokia ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ andũ aingĩ mũno twanarehe gũkũ no matianagia na ihinda rĩu rĩa gũcokia ngatho. Rĩu koguo nĩ weka gĩko gĩa bata mũno. Ah, na Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũcokia ngatho, na nĩ njona Ngai nĩ agũkũhingũrĩra mĩrango, nĩ tondũ nĩ harĩ kĩrathimo kiumaga na gũcokia ngatho. Amen. So atakorwo hena ũndũ ũngĩ hihi ũkwenda kuongerera? Ah, niĩ ngwamba gũcokeria mũndũ wothe wanyitĩrĩire, ũkĩhe ciringi yake, ũkĩnyitĩrĩra mahoya. My life ndĩhana ũrĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo. I thank God thaa ici Ngai nĩ andeithĩtie. He handũ ndagũrire gaburoti. Oh, okay. He handũ ndagũrire. O season ĩyo kĩu? Ĩĩ, o gĩ-season kĩu. O gĩ-season kĩu he handũ ndagũrire gaburoti nĩ ũndũ wa andũ arĩa manyitĩrĩire. Rĩngĩ mũndũ andũmĩire ciringi yake ĩmwe, igĩrĩ, he handũ ndagũrire kaburoti. So nice. Rĩu niĩ ndĩ haha kũmũcokeria ngatho Ngai ũrĩa ũtũire arathimanaga, atũrĩa amũrathimĩte. Na Bibilia yugaga mũndũ wothe ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio. Rĩu koguo thaa ici ndĩ handũ ingĩhota kuga no thiĩ njake. Okay, sawa sawa. Alright, that's okay. Susan Nyambura, hena namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda kwaria nawe? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 866 170. Once again? 0722 866 170. Alright. So thank you so much You are nĩ ũndũ wa gũka gũcokia ngatho. Ah, nĩ andũ aingĩ manateithĩka kana mana mana manekwo kaũndũ makariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. So thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũcokia ngatho. Thank you mũno. Ngai akũrathime mũno makĩria. Ona inyuĩ rathimwoi. Okay, so mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV etagwo Susan Nyambura, twarĩ nake haha 2020, rĩu twĩ 2022, na nĩ ũkĩte gũcokia ngatho, na tũgakiuga Ngai akĩmwĩke wega na amũrathime, amwaramĩrĩrie mĩhaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũcokia ngatho. Ah, na hihi ona gũkĩonania bata wa gũcokia ngatho. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. So otaguo ndakũhĩcia kũrĩa Daya Pwani, korwo nĩ ũgũbatara kĩa o gĩothe kũrĩa thĩinĩ wa Daya Pwani, nĩ gũthira ĩrathira actually, no mabu ũgwĩtia tũiga nĩ 150,000, 30 minutes from Malindi town, 100 meters kuma Saragate bypass. Ũkũhũra 0798 008 008 ũtũmĩrwo mabu, 0798 008 008. Okay, inbox WhatsApp ũtũmĩrwo mabu, ũcagũre, ũrĩhe, na nĩgetha ona ũbangĩrwo mũthenya wa gũthiĩ site visit kũrĩa tũiga tũgatwara andũ na ndege arĩa othe megũkorwo makĩigithia thĩinĩ wa Daya Pwani project. Thank you so much.